Mathomo maya maguteithiriria muingi kwigitira kunyitwo ni murimu wa mukingo, wohi wa nda cia tene undu umwe na kunyihia mbara cia kimucii maheyaneirwo itura-ini ria Dandora kaunti-ini ya Nairobi. Kurigana na ataramu, ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra gĩcunjĩ kĩa 4.7 harĩ igana kĩa ũgwatania gĩkiuma matũũra-inĩ ma kaunti ya Nairobi, gũkĩhithũka atĩ arĩa magũmĩirwo makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 24. So we are beginning to see progress of sensitizing people, but also most importantly, we are also seeing progress when we engage community leaders and also when the girls themselves are being part of the agents that are talking to other girls for change. Ũkĩa na wagi wa motaro kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria riboti ici kwambatĩra, amwe a arĩa twaranĩirie nao magĩtaarĩria ũrĩa iroto ciao ciakinyire mũthia thutha wa kuoha nda mateharĩirie. The journey has not been ivo rahisi, kwa sababu nilipata mtoto nikiwa bado mchanga, akili yangu ijakoma, sija get responsibilities vile huwa zinafanywa. Niko sure kama singe miss up all that time, saying ingekuwa sawa. So say life ni hard manze, tunahangaika vibaya sana, tunategemea miradi tu yote tunasikia, mjengo ikiwa tunakimbia mbio. Ona kũrĩ ũguo, thirikari nĩ ĩranĩire kũheana mathomo ma mwanya kũrĩ arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi ũndũ ũmwe na sekondarĩ, nĩguo gũtigĩrĩra mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩ yathingwo. Tume nikipata mtu unasikia na pressure iwa na maboys, anaambiwa game haiwezi anza 1-0, haiwezi anza 1-0, hapana, atuendangi hivyo, atufanyi hivyo, oh, single mothers. So hiyo kitu ilini bringing it down, nika feel too, hata ilifika at some point nikapea relationship break and I was like, Mr. Kibas, juu sasa watu hawanitaki. Hadu ini Hakameme TV, retwa liakwa ni Wabui wa Njuguna.